njĩtagwo Helen Wambui wa Muthoni. Ona nĩ ndauga ũguo rĩngĩ. Ngai wa wenya. Njĩtagwo Helen Wambui wa Muthoni. Wambui ndigũconokanĩrio na ti atĩ nĩ ndĩrĩthũire. Njitanĩtio na cucu witũ ũrĩa wanderire na nĩ mwega mũno makĩria na nĩ ndĩmwendete. Etagwo Rhoda Wambui wa Mũniora. Kana ga cucu. Gaka kangĩ ga cucu ga kesi. Ona wakana tũratuĩka thikũ ici nĩ tũrarĩra. We nĩ ũkũrĩra? Aca. Amen. Ndingĩrĩra rĩngĩ. Pakaiyo tondũ wĩ wondithie ta number 3. Muthikĩrĩria wa Kameme FM harĩa hothe ũrathikĩrĩria nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitĩrĩire mĩtambo ĩyo na ngatho cia mwanya na ngehoka atĩ ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũkorwo agĩkwarĩria kũgerera mũgambo ũyũ wakwa wa rĩũmba ti atĩ ndĩ wa mwanya mũno kana nĩkuo Ngai anyendete mũno makĩria gũgũkĩra aca no nĩ harĩa thurĩte ũmũthĩ ngorwo ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake koguo niĩ ngaigua nyihĩte bibito ni andũ igana ũngĩtire gũkũ mangiunĩkire gũkũ magĩũka rĩrĩa ndĩronire thimũ yaku ndĩrauga Ngai nĩ mwega nĩ ndaririkanwo nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũndĩithia koguo ona gũkorwo wĩna namba yakwa rĩ reke tũgwete hau rĩ o macio Helen Muthoni no Muthoni nĩ rĩa mami na nĩ nyendete mũno kũrĩ kuua tondũ ũcio mũtumia nĩ wa bata koguo njĩtagwo Helen Muthoni. Rĩa gatagatĩ rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Honey. Niĩ ndarĩ gweta. Nĩ gweta sweetie. Rĩu ngwendaga ũndũmĩre ka M-Pesa. Ndĩrona ũgĩtũmagĩra 100. Nĩ ma, nĩ watũmanĩire 100. Ngwenda gũtũma ũnjĩre atĩrĩrĩ. Ici ciũrutaga